kuma rĩrĩa thirikari yagathĩkire mũkana wa kafiu itanjĩra ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ akenya makoretwo magĩteta gũkĩire gũtukire makĩmenereria maabitha a borithi arĩa marahũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marathingatithia mũkana ũyũ. Wasituadhibu na life bullet, wasituadhibu na kiboko wakisema wanazuia corona. Hii kuzuia corona ni kutukandamiza. We've had a lot of police brutality and police killings since when the curfew was declared. Makiaria mwena wake ya Michael goko kaunti ya Nairobi atetere ihoto cia muinge mahithoretie ati andu matanyihire 28 kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mathare ni makuete kurumirira unyamu ucio wa borithi giko gia ica ikuhi ari kuragwo kwa mundurume uria urakurikanaga ta Vaiti. Si tulikuwa nadhani labda wanapiga juu, naona after kitu kada katano kuteremka hapo tunasikia manduru ameua innocent, naona ukuja tutapata wamempiga risasi 3 ya tumbo na 2 za mguu, naona na wakatoroka wakurudi tena. 24 people were killed just in May 2020 as a result of 15 different incidents, with the most recent victim being Vaite, a homeless man who was allegedly shot and killed in Mathare 3C by police officers enforcing the curfew. Family ya Michael Jao, Adinad Mohamed hamwe na Samuel Mugai, arĩa morire na njĩra ĩna kĩriga, maugĩte atĩ ũthuthuria wa gwethana na atatũ acio ũkoretwo ũgĩkururia kũrĩa rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmahe anja ya ciũria iria ikoretwo ciambĩte hema meciria-inĩ mao. It's been a month and counting since their disappearance, and the investigation officers have not given us any tangible information on the investigation. Mtu yoyote akona mtoto wangu Michael amrelease, hata kama ni maiti niko tayari kuzika, nisha accept. We therefore demand the following. 1. That the government produce Michael Njau, Adan Mohamed and Samuel Mungai dead or alive. Yes. Onake ithe wa kahi ka miaka 13 Yasin Moyo karĩa gakuire thutha wa kũrathwo nĩ mabitha arĩa mathingatithagia kafiu mwena wake ya Michael augĩte atĩ mageria make magũkinyĩra kĩhoto makoretwo na moritũ maingĩ ũndũ ũrĩa ũmwagithĩtie mwĩhoko wa kwĩgwatĩra kĩhoto kĩa mũrũwe. Kwa hivyo hiyo kitu huyu jamaa anataka peleke kotini mapema na akitendeke kwa njia haraka haraka, isichukue miaka ndio isikue pia inatuweka na ufuofu. Yo tuju nani amewacha nyuma na tufuata. Gukiri uguo, ateteria ya ihoto cia muingi maugite ciigana ni ciigana kuria riu marenda mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ateanirie mukana wa kafiu kuona ikuo iria ciumanite na guthingatithio kwa mukana ucio ithiete na mbere na kuongerereka. That the president lifts the curfew order as it's not helping in the fight against the COVID-19 pandemic, but it has turned to be a fight against the ordinary citizen. Na nafikiria hii COVID-19 pia imewapatia polisi wetu wa Kenya nafasi kuu ya kutuweza kutuhunt kama wanyama, na hali sisi si wanyama, we are the people. Thirikari yagathĩkire mũkana wa kafiu ta umwe wa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhĩtana na homa ya coronavirus ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Mtoto wangu ameenda tomefanya kure ujua balkon oleni mtoto wangu Mungu atandipishia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.